Yo, there's a boy. Wemaga muthikiria na mwirori wa Miaki na Membe TV gwiraga hano ho mucie wigue we mucinge tomoro wa Kimani reke tukiuge mugithi no gicikaga no agikinya no Waithaka wa Jeni ngano gicikaga makiria ni ndumo iko akiguthithia andu magaitugwo angigina makirira ndikane wakiona video imwe aikinya ngina andu ni makirira na makiriragia niki ni haria kihutia rwibota rwa gospel angi makihutia haria ho makiona matingĩkiumĩrĩra kana angĩ makiruta maithori tondũ nakina nyĩmbo ndikĩru mũno ti gospel ona ti mũgithi ciothe akĩringithagia hamwe nĩ Bwana Waithaka na kĩheo ngumo yake o rĩrĩa akĩrĩ muoyo. Moni maku nĩ marĩkũ kumana na video ĩno comment hau thĩ na gĩtuĩke wa gũshare Miaki na Membe TV.